we are heading to Tigoni kune kuo tukoragwo na niho tugithagira irio gatukania irio citu nigetha tuhote gukinyira arimi na tuhote guteithania nao eniguo na nigukorithio gikina hino nyende guri mitambo-ini urimi utari atia tondu niwe ni njue ni interactaga one on one na arimi. How does it look? Andu ni mararima na urimi uramatwara atia hihi? Andu guku nja ni mararima merutire muno niguo challenge kidogo ni uria uchumi uhana tondu naguo urimi naguo ni ukwendagete ugacimba muhuko hanini. Yes na ni thiko ici gutikina flow ya indo ici ya besha irehete uhoro tondu riu warora murimi kuringana na uria areka maundu-ini maria amenyerete gwika ta mutugo tuge ta murimi wa guku wa ng'ombe uguo ri quality iria mararima irio ciao ri ni urendo mathondekere quality irio njega actually uria twendete ithuĩ no uria twikaga no gakora atiriri thiini wa sourcing ya material na indo ingĩ ri ni igite na ngarama nene muno. That means murimi agakorwo ni arakundera ni ahinyĩrĩirio muno tondu kiria ararima ri ni kirabatara gukorwo kiheo irio no production ya kiria aramuhe kiru ina market. Akorwo ni ta ngũkũ icio okorwo ni ta matumbĩ bei ni thiĩte thĩ muno ya matumbĩ muno ni thiĩte thĩ tondu tene irakinyaga kindu 450 riu maregeire kindu 330 330 ucio riu ni mundu uria wendetie riu magwite na igana ni endetie matumbĩ make na ciringi 350 ucio ni araigua ni endetie riu akorwo ngarama nayo ya material ni thiĩte muno kindu ta mbembe itironeka actually irashutire na almost half. So riu ni mwena waku riu ugi produce ni material riko imwe irio fataranagia cionekaga guku na irio mwitagia nanja material nyingi ri ni cionekaga nanja wa bururi tuge uguo tondu arimi itukire matirimaga indo na uingi large scale tuge kindu ta mbembe ri ringi ni ukuona guku gwicio not nyingi as that no ko ni kindu ta blani ngano indo ta sunflower imwe tu hapenaga gwitia nanja tondu guku bururi-ini locally tionekaga ona arimi aria mekurima kiwango kinini na no ya thei ya irio ri na tukania muturi ni aingi so gakora ma demand ni nene gukira na gutina supply ni nyinyi muno riu no bidaga mucoci indo icio kuma nanja gakora riu nakuo ri ni giire ngarama tondu naguo muturire naguo ni urituhire ni maundu maingi ni marenda mbeca nyingi na kwini kwina magoti ukurihio ukiingiria onokorwo ringi undu kwihitio magoti maingi ri ngarama cia maguta na hiyo na gweterera na gweterera na kindu giki nduguthio kione handu hamwe ona kuria guthio wethe haha wethe haria wakwa cost ni athi iguru muno tondu ndirakora kindu kiu handu hamwe uguthio gwethe guku na kungi ni riu gigacokereria gikinye kiria urenda ri wakora ngarama yo ni thire na to guthondeka ni guthondeka irio iria irabatarania iria njega murimi ndathondekagirwo o irio ni uthondeke irio quality tondu once wahe murimi irio quality kirio kumuhera nikio gikumuhe production yake na maumirira mau ri nimo magutuma murimi one atiriri mundu uria turatura irio na kana ra supplier irio ri ni arandeithia kana ndarandeithia to one thing ungithondekera murimi irio itari na quality oko ni mahiu make oko ni ng'ombe yo ikumura na rucio ni gutinia na akiaga mbeca he iria ri egucoka kugurira irio naki akiaga mbeca he matumbi mari ari egucoka kugurira irio naki uguo no nginya kirathi giaku kiria uthondekaga ke irio ugitue number 1 na ndwaikare ugicenjagia ati thiini wa production ni nathondeka giki ugathondeka kiria uthondekere murimi irio quality iria yagirire nigetha nake ona maumirira na maumirira nayo ni uguteithikira ni ugukorwo wi mundu uteithikite ukuona kiria ukwenda na tondu mugutwarana wega na wabacia nake murimi ni uguo wabacia nake murimi ni mugorano tondu niyo biashara yake arimi ingi moriire urimi-ini mathi urimi-ini ni kuarethera kiria ngiona gia kuhe mwana wake arie kana keke kaundu karia kangi angenda gwika no quality ya irio noyo ingimurugamia na mukorwo mwi handu hamwe riu ithuĩ ta Shekel Feeds ni twirutagira muno ku sustain quality ya kirathi kia irio iria heaga murimi tondu ngiguithia kirathi kiu ni mukurano na murimi ucio kuguo hakinya ni urimi thini wa bururi twa Kenya nigetha murutani wira na murimi wega ri ni maundu mariko ni mathina mariko hithumo at the moment uri economy tari mathina mariko muragerera hakinya riu kwina of course kwina thogora wa gwikatia wa production ni mathina mariko mangi mura experience ni to experience mathina matiganite tondu riu ona ko ringi ni guthie na ku uge supply irio tau ni kuru muno mafara maingi ni mathukite muno devolution ndirateithia tuge ni gugiteithia hihi thutha mutheri no kwa ihinda riri are you serious tithi muno ngari gukwama ngari ni gukwama na nwe murimi ndari magira barabara-ini ici cia rami angi me thiini ni nginya mwethe kuria thiini nigetha mukinyire riu na ithuĩ ri twenda kuova no nginya twarana na murimi kuringana na uria
ukuona mũrĩmi waku nĩ gũteithĩka nawe nĩ gũteithĩka. Ithuĩ ta Shekel Feeds nĩ twendete mũno kũheana deliveries zitũ tũheanaga free. Okorwo nĩ gũ-supply ũra-supply mũrĩmi ũkũmũtwarĩra indo icio ciake free nĩgetha mũkinyire. Na rĩngĩ ũkuona rĩngĩ ona mũkwarĩtie irio ciake igũkinyaga tene rĩ, nĩ ũgũthiĩ gari nĩ hatirĩ hana na nĩ ũgũthiĩ na quality cia mũndũ wĩna irio cia mũndũ ũmwe erĩ atatũ. Rĩu ũgakora rĩngĩ wa kerĩ ka wa gatatũ nĩ egũcererwo. Rĩu no nginya nawe ũgĩe na terms njega na mũrĩmi waku. Mũgaikara mũgĩ-communicate-aga mũkĩranaga haha hathiaga haha hathiĩ ndakuoma hanini kĩ. Rĩu tũngĩthondekerwo thirikari tũngĩingĩrĩra tũthondekere devolution na gũkũ nja ĩkorwo nĩ thaka. Okorwo nĩ ta barabara icio nĩ njega. Okorwo nĩ kũrĩa arĩmi mararĩmĩra nĩ maturĩrwo tondũ nao nĩ marĩhaga magoti. Tondũ angĩkorwo ta Nyandarua Nyandarua uko bara gũtirĩ. Nĩ ta kũu gũtirĩ bara. Nyandarua gũtirĩ bara. Ona Kiambu thĩinĩ gwĩ kũndũ gũtarĩ bara njega. Are you serious? Haha Kiambu ritho-inĩ ũrũ. Ĩni akĩrĩ kuo tũtindaga. Na nĩkuo tũsupply-aga irio mũno. Wathiĩ na gũkũ na kũndũ kũngĩ ta kũndũ kũnyona gũtarĩ bara njũru mũno rĩ. Rĩngĩ ta Nyeri gũtirĩ kũru mũno. Kũ? Na gũkũ Nyeri tondũ nĩ tũthiaga Nyeri. Gũkorwo gũkũ bara twegega. No rĩngĩ kũndũ kũngĩ interior Nyandarua na kũu thĩinĩ akorwo ta gũkũ Kimende na thĩinĩ nĩ ũkuona bara icio nĩ irehire thĩna. Wathiĩ ruti cia Maathai-inĩ tondũ tũgĩthiaga nginya na kũu Maathai-inĩ barabara nĩ njũru mũno. Maathai rĩu Maathai-inĩ rĩu mekũrĩma kĩ? Maathai-inĩ rĩ kũrĩ arĩmi arĩa mũndũ Maathai-inĩ kwanza nĩ kwega na kwĩ rĩera rĩega ĩ. Oh really? Rĩa arĩmi? Rĩu nĩ mwena ũrĩkũ Kajiado? Kajiado. Okay. Yeah. Kajiado nĩ kwega mũno. Kwĩ maĩ. Na nĩkuo ithuĩ tũrĩmagĩra actually ithuĩ tũrĩ arĩmi irio cia tũrĩ arĩmi a ngũkũ na. Kuguo ngũkũ mũigĩte Kajiado. Gũtirĩ maĩ no rĩu maĩ mũndũ agĩcokaga agĩcimba. Ũkenja borehole. Wenja maĩ rĩ rĩu ũgakorwo wĩna maĩ maku ma kũrĩithia na nĩ kwega kwĩ rĩera rĩega kwĩ ũrĩmi mwega mũndũ ũrĩa wetĩkĩra kũrĩmĩra mĩena ĩyo rĩ nĩ kwega mũno. Na irio nĩ gũkũra na irio nĩ ikũraga irio. Gũtirĩ arĩmi irio mũno no rĩu akũrĩithia mahiũ rĩ marĩithagia tondũ rĩu kũrĩa nakuo rĩu ũgĩkinya nĩ kũrĩma rĩ nĩ ũkorwo ũcimbĩte we mũhuko tondũ nginya wĩirigĩre rĩu andũ arĩa nĩ arĩithi na mĩgũnda yao nĩ mĩnene rĩu no nginya wĩirige na wĩiriga to kũiriga tu ũbatara rũgiri rwaku rũkorwo hihi rwĩna thitima na kĩ nĩ ũndũ ona nyamũ cia gĩthaka ona to arĩmi aiki rĩu kwĩ challenge no ũngĩnyitia wega nĩ biũ nĩ wathiĩ koguo Kajiado ti kũndũ kũru mũndũ angĩona gĩcigo agũre rĩ nĩ hega nĩ kũndũ kwega bari kuga ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo bara it's a big challenge kũndũ kũmwe challenge nĩ barabara nĩ barabara kĩndũ kĩngĩ arĩmi nao rĩ magakorwo expectation ciao rĩ ndarahota kũmet tondũ okorwo nĩ ta tuge nĩ mũndũ ithuĩ wa ng'ombe nĩ gwetha handũ hangĩ ng'ombe ndũngĩmĩtũria na irio theri thara of course nĩ thara mbembe na kĩndũ kĩngĩ na kĩndũ kĩngĩ no itũra ire ya hay hĩni kĩrĩ pati ya irio nĩ ndonaga tũkĩge hay rĩrĩa riũa rĩara rĩrĩa gũtarĩ mahuti na ĩgaitĩrĩrio maĩ rĩmwe ng'ombe nĩ ciaregaga cikũrega iregaga ta rĩu iria imenyerete kũrĩa na kũu werũ-inĩ rĩ nĩ ikũrega no ta rĩu ũrĩmi andũ aingĩ mendaga kũrĩithia ũrĩmi wa kũhingĩra nĩguo wĩtagwo zero grazing waũhingĩra rĩ ũkahota gũ sustain kĩndũ gĩaku kĩ harĩa ũguo kila kĩndũ gĩothe kĩrabatara he mahiũ macio rĩ nĩ wethe wethe okorwo nĩ ta hay nĩ gwetha kũrĩa ũkũruta haya kĩndũ kĩngĩ irio ng'ombe ndĩngĩaga kwenda irio tondũ irio nĩcio ina material nyingĩ ina madini nyingĩ mũno iria ingĩtũma ng'ombe ĩyo produce wega okorwo nĩ ta ngũrwe taguo ona ningĩ wariĩ wa ithaka rĩ nĩ ũgĩtũraga twĩkire tũrĩrĩmi ĩni rĩu no nginya hau ũrĩ wĩbange naho wĩbanga naho rĩ nĩgetha ũhote kũrĩithia na njĩra njega ngũrwe nĩ rĩa irio njua ngũrwe na irio cia kĩrĩa Siamukawa. Ere turari tukaiga ngikoro he kindu kingi kugia ni ngurwe. Ngurwe ni njega muno actually. Really? Ĩni. Ngurwe niyo ũrĩithio mũnini mũno. Ona ũtarĩ ngarama nene. Actually ngurwe itakĩrĩ ndĩi mũno. Oh! Ngurwe. Iyo yaturagethagĩrwo irio ngakũ. Ngurwe ĩrĩ ya kuma kilo 2.5 nginya kilo 3 andũ. No nĩ gũtũrio nĩ mũtu irio peke yake to nginya ũmethere mairio marĩa methagwo nyandũ mendete gũgetha nĩ rĩu ũkiona mũndũ agetha irio cia hana harĩa hihi na rĩngĩ rĩ nĩ kwenda kũhũthia cost okay no Mr. Stain na mũtu mũtheri na mũtu na ekuhe na gain the right kilo piu na ekũre wega mũno actually ithuĩ tũrĩithagia ngũrwe okay so you have ũrĩithagia ngũrwe na ngũkũ okay icio nĩcio tũndiraga nacio na rĩu rĩ tũkĩrĩithia ngũrwe na ngũkũ rĩ rĩu ndakũhe out of experience tondũ mũtu ithuĩ gũtikĩrĩ gĩtũheaga ngũrwe nĩ mũtu na ĩkorwo na maĩ enough okay ĩgũkũra wega mũno kuma wega nini wega mũno ndũkũmĩetherera irio gũkũ na gũkũ rĩu nĩkugaga atĩrĩrĩ hihi mũndũ ũrĩa wendaga kũhe ngũrwe irio ici ingĩ cia mũthemba ũngĩ no kwenda akoragwo akĩenda kũhũthia cost tondũ hihi ndarĩ na hinya wa kũhe mũtu mũtheri akenda akagũra mũtu mũnini na agakĩhe irio iria gũgĩetha
agatukanio guo okay no ngũrũwe ũngĩhota gũ sustain no mĩrĩithie na mũtu yes na wethe mũtu ũrĩa quality tondũ ithuĩ tũthondekaga wa shekel feeds ngũrũwe ĩyo within a few time nĩ mbeca nĩ gũkorwo ĩkĩtia ĩgũcokeirie mbeca ciaku nĩ wega mũno no gakena na gakorwo atĩrĩrĩ environment ya ngũrũwe ĩyo rĩ nĩ njega mũno nĩ handũ hatheru ndĩ ngũrũwe yendaga gũthererio every morning nĩ gũthambio nĩ gũthambĩrio kiugo yes yes wa clean rali alafu ukamekirira irio na maĩ tinde na muhau nĩ uguo so in terms of cost to imagine no ginya by the time ura produce ni kuri the cost of production nigetha uhote gukorwo ukiona kindu una wendia muhota gwika mathabu mu atia ni undu wa hi mundu urarigwo okay imagine ukoragwo hana atia imagine ri ni dependaga ndako depend na riri weri urithĩtie kindu kigana atia na urenda kuona ki okay otorenda kwira ngoro ti day haya uko ni gukuri na cio riri cirio kiwango kiria ikiria pande ndu ungihota ku minimize okay kuhe kindu kiria kuringana na utaalamu wa mundu uria urithagia nake uko ni ndagitari akwa device na ikaikururagira mahiu maku ni kuhota ku minimize ya kindu kiria uhota kurithia nakio uko ni ta mutu ucio kamuhe mutu quality uko ni ta kindu ta mayo gakao mai mari wacihe ni matheru ndu rikoragwo na maundu maingi ate mamirimu na ndu no nginya ukorwo na kindu kiria ugigie na mwihoko na kiria uraturirwo kana kiria urahe mahiu maku ni kindu na mbemo yes okay na thina muno okay ni njui gutire thoko etari taru ya wini ikoragwo na piracy na yo gutire thoko etari o andu akuo how ni muhota ku dilete na kindu gigwitwo tondu of course tuguiga irio nyingi cia mahiu produce agirwo guku ni kuri kambuni nyingi muno na andu aingi ku deal na andu amatari ama gwikaga uguo kambuni kirio ko nyingi na gutikiaga andu makikeragia gugio shortcut gugia wara uguo roiga kindu kia mbere ri the key thing thina wa irio ugithondekera murimi ri ni nginya wethe the quality the best quality of materials urore material mari uramwethera nigetha thondeke irio ciaku tondu ngithi wethe maidori riu nduguthondeka kindu kiega wa first sourcing yaku ya material umenye iyo nio key thing urasource ko na ni kiu anyita haya ucoke ukorwo atiriri wakinya hare guthondeka production ine yaku ri no nginya ukorwo wina wigiririki muno ugithondeka irio cia mahiu to guthondekania ugathondeka irio ina quality njega ne premises ri irio ni ciikagirwo dawa na ki utukanie kiwango giaku kia irio kuringana na utaalamu uria wiho ndore wagirire hindi yo ni mwanyitana wega formulation ni formula na formula yo ri ndio gutukania ungiheria kindu kimwe thina wa formula no wora wanyita na ni hogoriria atiriri murimi waku ri ni ekunote very quickly he kindu kina thina thini wa irio na murimi ni mwega maragia ari matire filter andu wakora haria ndiri magitarairia na menye ni discussion na urimi ni network the word of mouth ni maranagiria ithu ta shekel ni twikagirira muno gwikira kiwango kiria urathondekera murimi nakio thini wa guthondeki waku formula ria winayo ri no sustain formula na to formula tu ni formula quality ni number 1 kiria waheire murimi riria mwambaniririe nake ri usustain kindu kiu no kira every time ri ugakiraga ugeciragia uhoro wacio ungikorwo wina kindu ngienda ungiongerera gituike ni kuongerera kiageria irio muno ri uguo ni gutwikaga ini na mugaika mukiranagĩria na murimi nigetha kuheaga result cia kiroramu uguo riu thini wa market niko kiri andu aria magithondekaga irio na njira ya raithi na ni andu acio koraga atiriri mundu cio nekwendia irio ciake very low price yes na riu ikarehe thina wa pricing of course ni rehe thina wa pricing tondu riria ukwenda kwendia irio ciaku ukauga murimi agikwira atiriri na hanari ni ndonia irio cia bei na no athie kugira to irio turia ri egucoka ihenya ateritwo ni mundu atari mwire tondu riria kiro uramuheaga tene ri ni quality ya kiria we arenda no riu bei ri ugakora na riu kuringana na material ria tucocaga material no kana indo ni igire ngarama ta actually thiko ici material thondeka ate faida yo nene na riu material ni maburi manaja kana within across Africa kana ni jaja fiu kana gukuringana ni kioretia tudiraga na indo ici riri tucocaga indo citu guku kuringana maburi ma turigainie tutithia nja muno no kindu kingioneka quality njega handu hothe fata ni gukinyire na bei njega iri guhota guturira murimi kiria arenda niguo taru sunflower ni amarimaga muno sunflower muno ri ni yumaga kundu ta Tanzania guku ni kuri no ri utinyi tijiganu na bei ya sunflower ni thiete iguru pio niki pio
almost times 2 kuringana uria turaguraga tene na nikio riu rite ungirio na arimi ingi ona thaa ici ri nio megukwira irio hari irare tiho iri ni thiu bei iguru ni bei koguo sunflower yagia goro wa migura goro no nginya thoro cio o nginya yaikio ikagio ringi murimi yes murimi nake hari murimi ni afilaga tondu riu ria material ciagia goro ri we uritindika murimi hanini kuringana material uria iri nigetha nake ingire bei-ini tondu nyothe muri biashara-ini murimi aretha we ni uretha biashara yagia I mean material ciagia na goro ri hau no murimi ahinyiririkaga na no twihoyo no kone ta bururi uyu witu munene witu wa bururi President William Ruto aturorere taru arimi ni matetete piu magerie guturorera cost ya onoko ni ta indo ta maguta mangigwagwa ni ukora magari ni bururi uyu witu gutiro ndo hinya no sin gutiro ndo hinya thino urona katari kumunya magego maundu mangi ugo hakiri uritui no mangiturora the cost of fuel cost of fuel na ringi ukakora ringi na ndemagira indo na gukunja wa bururi-ini wakinya mihaka-ini ni mathinikaga muno yes na nigugira kuria tondu waiga indo ingi mutagia within African countries na tuge East Africa na ni junior tugo no ko by now tuhingitie the fact that we can trade freely kana no turutithanie biashara gutari na mihiga mingi mihiga tondu kuja andu mathia Tanzania ni magiagwo muno muhaka-ini the very strict undu ucio ni ungirorwo hihi no huthahuthie maundu undu ucio no ungirorwo no huthahuthie maundu na maundu mothe makaume mega tondu athamaki aitu ri no kwaraniria no nyitaniri mwega riu rine waumaga una bure ni no mukugio ni mukugieka ndukwaga kugieka nuko na ngari ingi ni ukire akinya boda ni uikara thiku imwe igiri ithatu are you serious muhaka-ini ni na riu material icio ni urabatara haya wacho gwakora material nacio ri ona kuria ona kuunja ri ona ikionekaga no igure ngikura ti handu hamwe igococwa hana hari ni urorura ugakora kindu kiu gigukinyira thiini wa factory nigetha uthondekere murimi irio urenda kumuthondekera ri kiri ona ngarama which is interesting tondu na ni tuonaga maundu mangi maturahiriria but policies cia kuria nginya top level ni affectaga mundu uria wi haria thi na riu ura nginya mabururi ma policies ma mabururi na no ria andu marutithania wira no maragukinyira we uraruta wira na nginya magakinyira murimi in one or another giko kiugaga atiriri hindi ria ndegwigira ikurwa ri nyaki ni yumia yo no guo gukoragwo na iguru mangigia na mihatukano ri ona ukuthi gukuthi no kumuri saya muno na namenya kuria hihi kwi migari urire ukena gukurungu gukutiri ni gukuthi ri ni waca uri tondu riu gwika atia gwika atia riu quality ya irio tugithondeka quality ithu tugeragia kuiga quality area number 1 na tungiona no kana uti undu mugeni atiriri irio icio ungiongera kindu kinari na mwika mukiranagania na murimi tondu murimi ni uguku yes murimi no gukuchaga kwira atiriri irio haha ihana gwaikara kuroraga material na ki no quality yaku ya kiri urathondeka o sustain quality njega murimi ni muguthie kunene niguo mugutwarana wow twethi na bekwa na mundu gwitwo Mr Muhoro twari horo wa kindu gigwitwo tukereciria arimi na muno makiria riria murimi ararongoreria kuhe irio ciake kana ng'ombe ciake kana ne nguku kana ne ngurwe irio tondu to irio cikane gukoro ici cirio njega no of course wakirora thoko ri gitarie hari murimi hari mundu ra produce irio na maundu mothe magitiganite no hari thini wa star 23883 hash sorry na wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings ushagura between box number 1 to box number 6 wakorwo wina kanya ga kwihotania nginya ciringi 500 muhotani wito wa watatu na wakana no tuko tukianiria na thini wa ikereka riri nigetha tukorwo tugikimanegeria ka tukiraniria nao nigetha makorwo mehotanire shekeri gathanduku karia wothe ukuoya ririkana ni kari na shekeri cia gukorwo ukihotania hau thini star 283 hash 70 to 1000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 to box number 6 turaria ciegi urimi na ni wiragwo niguo munyiginyigi wa bururi witu wa Kenya. I don't know how far we are so far we are doing tondu agikorwo ginya bebe gutire na maka tondu bebe tura compete una andu mura compete bebe cia andu akure andu mucoke mwethe cia produce irio na of course no ginya ko bebe njega tete ni bebe njuru ndukiha bebe njuru thondekere kindu gikiri kihana ni mundu ni ta mundu raria ini na ugithondeka irio ri no ginya wethe quality njega ya material na quality njega ya material ri niyo ina ngarama nene
ithuĩ ta Shekel Millers rĩ twendaga gũkorwo hingo ciothe tũgĩetha quality na ndũngĩthiĩ ũkĩgerea atĩ mbembe tondũ nĩ cia gũthĩĩra mahiũ thũgũre mbembe njũru ona mbuthu aca nĩgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo aflatoxin na mahiũ matiendaga ũguo mahiũ mahana tawe marĩaga kĩndũ quality kĩndũ kĩega na kĩndũ gĩtheri nĩ ndonaga ng'ombe igĩtiga agĩkorwo nĩ yatigaga nĩgũtiga ona nĩ gũmĩthondeka irio na itige hau ũgũcoka ũrorie kũna nĩragire kũca ng'ombe nĩ njĩtĩ rĩu ũgĩthondeka kĩrĩa ũgũthondeka rĩ ũgũthondeka kĩndũ kĩega kĩndũ kĩega koguo mbembe iria tũrarĩa nĩcio tũrang'ang'anĩra na ithuĩ nocio na arĩa maroya mũtu magathiĩ gũ-produce wa andũ wa kũrĩa very good rĩu ũrore market-inĩ andũ nĩ marabatara kũrĩa mahiũ no marabatara gũthondekerwo irio ũguo kĩndũ kĩrĩa ũretha ona mũrĩmi ũrĩa wakwa thondeka irio cia kũrĩo nĩ mũndũ noguo aretha ũguo market-inĩ rĩrĩ kwĩna mũhatĩkano tondũ o kila kĩndũ nĩ kĩrenda kũrĩa we tondũ wĩ mũrĩmi rĩ na nĩ njũ nĩ interactive na arĩmi bado nĩ mahĩtia marĩkũ arĩmi hihi mareka maramacũngĩrĩria gũtiga atĩ maumĩrĩra mao matirokora kwagĩrĩire rĩngĩ mahĩtia marĩa ũngĩona he mũrĩmi hihi agĩka atĩrĩ kuringana na ngarama ya mũtũrĩre ũrĩa hana rĩ rĩngĩ mũrĩmi nĩ kwenda gũ-source irio irĩ bei na nĩho tugire atĩ nĩ kũrĩ irio iria ithondekagwo no quality gũtiagaga cartel thĩinĩ wa industry maya maingĩ nĩ ũkora mũndũ ũngĩ nĩ arenda gũtura irio one mbeca na akenda kũingĩria thoko-inĩ irio ciake na bei ya thĩ no mũndũ ũyũ ũrathondeka irio ciake na bei ya thĩ mũno rĩ nĩ ũkũrigwo nĩkĩ kĩu arekĩrĩra mũrĩmi tondũ ndĩramũthondekera kĩndũ kĩna quality ndũngĩruta wĩra watu actually ndũngĩruta wĩra watu no nginya wethe kĩndũ ũguo he kĩndũ kĩrĩa kũima irio ciake nĩgetha ciĩke atĩa ahote gũkinyĩra mũrĩmi na bei thĩ akĩgeria gũtarget mũndũ ũrĩa harĩa igũrũ areka nĩ kũmũrengana na thĩ no wacoka market-inĩ ũgakora wathondeka quality njega mũrĩmi nĩ number 1 so kĩrĩa ingĩkũcia arĩmi aitũ tũmere atĩrĩrĩ irio ciothe rĩ gũtikĩrĩ irio ũngĩkĩra mũndũ irio atĩ nĩcio number 1 no tarĩu ũngĩgeria ta Shekel Millers nĩ ũkwĩmenyera na animal feeds nĩ ũkwĩmenyera irio citũ nĩ number 1 actually nĩ number 1 tondũ ithuĩ arĩmi atũheaga mũndũ ũcio akũribaga kwa mũndũ ũngĩ very fast wana atĩrĩrĩ niĩ ndĩraria irio ciakwa kuma Shekel Millers na agagũtũmĩra mũndũ ũngĩ nongĩ ũguo nĩguo rĩrĩa atĩrĩrĩ arĩmi marĩmana nĩ maranagĩria mũno na once ũngĩfail thĩinĩ wa irio nĩ wagwa tondũ mũrĩmi ũrĩa wakũreheire mũrĩmi ũngĩ kana mũrĩmi ũrĩa watwarĩire wa mbere one nĩ kũgĩa na thĩna na ũrege kũrectify egũthiĩ no cio okĩte nake wakora ningĩ rĩ nĩ wahana ta wabaca hanini tondũ rĩu nakuo nĩ wamenya network ĩyo gĩthiaga ũguo no nginya tware na mũtũrĩre ũhana so rĩu mũndũ ũngĩenda niĩ kũnyita irio quality Shekel ithuĩ tũthondeka irio quality and 100% of that tũthondeka irio quality rĩu andũ mangĩenda gũtũnyita no matũkinyĩre kũgerera nĩ tũko tũgĩkĩaria ũhoro ũcio na in terms of no mũsupport na njĩra nene mũno na I'm wondering tarĩu arĩmi marĩmaga sunflower nĩkĩ nĩ ũkorwo na challenges nĩ kũremwo maremagwo nĩkĩ kĩatũma tũremwo nĩ gũ-produce raw materials nyingĩ hihi kũringana na woni waku bũrũri ũyũ witũ rĩ no tugire ndũrĩ andũ gũtirĩ ithaka icio nĩ irabatarania large kũrĩa ingĩmera kũrĩa ingĩhandwo rĩ ũgakorwo nĩ handĩte na large scale ĩkorwo ĩ nene irio icio nĩ nene nĩ ũkũrĩma nĩ maacres no gakora mĩgũnda ĩyo rĩ arĩmi gwitũ tũgeragia gĩkĩ tũkageria kĩrĩa no ũrĩa wahota rĩ nĩ ahotaga nĩegũthiĩ no nĩwamenya rĩu rĩ kũringana na ũrĩa andũ tũthondekaga irio kambuni nĩ nyingĩ mũno ũrĩa njugire andũ nĩ megũbatara material nyingĩ mũno rĩu ũgakora thĩinĩ wa market gũtirĩ na flow Kenya ndĩngĩhota kũhũnia athondeke irio kana mahiũ marĩa megũkorwo materials rĩu no nginya mũsource na no kwĩna opportunity mũndũ ũkorwo wĩna gĩthaka gũkũ mathainĩ rĩ kwĩ ithaka na andũ arĩa nao nĩ arĩithia mahiũ acio nao ti akũrĩma nĩ kũrĩithia woka rĩu ta Kĩambu gwitũ rĩu gũtigarĩrĩte tũburoti na Kĩambu tũtigeria wathira gũkũ mabati igũrũ gwĩka atĩa na nĩ ũrĩa gũkĩhana gũtirĩ mĩgũnda na mĩgũnda mĩingĩ nake mũrĩmi ũrĩa wathiĩ kũrĩma rĩ ũgakora nake rĩ nĩ atetire rĩngĩ fertilizer ĩyo nĩ ĩgĩire goro ũgakora rĩngĩ ta fertilizer kũrĩ ngoma atetire mũno hihi fertilizer quality ndĩratwarana ndĩrathiĩra kwagĩrĩire arĩ ya thirikari ũgakora nĩ ũgũire na njĩra ĩno ũkĩgeria gũkĩra na mwena ũrĩa ũngĩ so ũgatiga okay but in terms of production tondũ tarĩu bũrũri witũ wa Kenya nĩ tũkoretwo tũkiuga tuongerere
indo iria tura produce locally na ndona taruma irio cia mahiũ ni ku of course 100% no no ru kuna challenges nyingĩ mũno taru supplies na kĩ no tuhote bũrũri ũgwe producera indo citũ na twĩhũnie na nginya arĩmi amekuno matuhũnie irio bũrũri ũyũ arĩmi no mahote okay mangĩrutanĩria nĩ makũhota no thirikari no nginya ingĩrĩre hau okorwo nĩ ta fertilizer no tũraheo nĩ thirikari kana ĩrĩa ĩngĩ kuoneka rĩ ĩkoneka fertilizer quality njega na bei njega rĩu mũrĩmi hĩndĩ ĩyo nĩ ekũhota kũrĩma tondũ ũngĩgũra fertilizer goro ucoke ningĩ indo cia kuri ndwĩ na market kana ndũkũhota kwendia rĩrĩa waheo fertilizer ĩtarĩ na kĩrathi kĩega rĩ ũrĩmi waku gũcoka thĩ magetha marĩa ũkuona rĩ nĩ manini no rĩu ũngĩona kĩndũ okorwo nĩ ndawa icio mbei imwe thirikari igerie gũbacĩrĩra mũrĩmi igerie kũnyitĩra mũrĩmi na njĩra ciothe arĩmi nĩ mekũhota kũrĩma tondũ mũndũ wothe ndũĩ biacara nĩ biacara thĩinĩ wa ũrĩmi nĩ biacara tũhũraga ũngĩhota kũhũra biacara ĩkũhe kĩndũ rũciũ nĩ ũkagĩa na kĩo kũrĩma gũkĩra ũrĩa arĩmĩte mbere no ũngĩthiĩ ũrĩme wone nĩ wagwa ona nĩ ũkũigua nĩ ũkuire ngoro ndũkũhota gũkinya ha ũguo no njũrie thirikari itũ matũgerie gũtũnyitĩrĩra arĩmi na njĩra nene nĩgetha arĩa marahota kũrĩma marĩme na maheo kĩrĩa mabataraga nĩgetha mahota kũ-produce irio na magetha mega nĩgetha na ithuĩ rĩ market-inĩ itũ nĩ gũkorwo ĩ njega gwĩcocio na indo gũkũ no rĩu mũrĩmi rĩu angĩremwo nĩ ho tũgĩa hatĩka-inĩ ũgakora nĩ mũhinyĩrĩrĩkire na nĩ mũraremwo kuona kĩrĩa okay but in terms of production the industry ina mawĩra maingĩ mũno nĩ kũrĩ maingĩ mũno mwandĩkĩte agũteithĩrĩria so nĩ mũrahota generate employment ni boko employment rĩ wa makambuni rĩ ndĩ kambuni ndĩoyaga mũndũ mũkane nĩ gũkona gakundi rĩrĩa mwena kambuni rĩ hingũrĩtwo itũra-inĩ rĩa kwanyu kana kĩwanda kĩmwena wa kwanyu rĩ anake arĩa mekũu na andũ anyinyi rĩ arĩa mena hinya wa kũruta wĩra nĩ megũteithĩka na kũu nĩguo thirikari rĩuga atĩ nĩ gwaka iwanda although ndigĩcionete ndikĩũĩ kũrĩa maragĩaka no kono iroka tũrerirwo tũtige kũmateng'eria mũno matigo matwarwo kahora atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ya mũtongoria ngũkwĩraga rĩ twanjirie kuona maumithio thutha wa mĩaka ĩtatũ tweterere tũmahe kahinda tũtige kũmateng'eria na ithuĩ twĩtĩkĩre twahatĩkwo twetĩkĩre rĩu iganda ikĩrĩ kwanyu mĩciĩ-inĩ rĩ nĩ njega tondũ anake arĩa mekũu nĩ mekuona mawĩra na nĩ ũkũhota kũrutithania wĩra nao no thirikari rĩ igerie kũbacĩrĩra iganda ici itige kũhũrwo itige kũreherwo magoti maingĩ rĩu cukari gĩtitũire ndaigua tũtagĩkũrurumũkio no ndikĩũĩ gĩkĩrurumũkagio gĩkĩgũaga kĩrurumũkagio gĩgacoka gĩkagũa rũciũ rĩu andũ arĩa marutaga wĩra kũu rĩ actually mathire kũ yes and in fact nĩ kĩarĩ na andũ aingĩ mũno in fact agĩkorwo he kĩganda kĩarĩ kĩega Mumias was the best. Kiandĩkĩtie andũ aingĩ in fact kana nĩ wathi ũkaingĩra nginya estate yoko it was a whole estate andũ mandĩkĩtwo maikaraga kũ yarĩ njega mũno yarĩ nginya na accommodation oh yes arĩa mandĩkĩtwo kũ the employees they were living very well rĩu thirikari itũ ndĩgĩbatiĩ kũrurumũkia iganda ta icio nĩgetha ona ũrona magĩthiĩ street-inĩ gũtirĩ mawĩra andũ nĩ manegenire makarurumũkia iganda ta icio ĩ nĩgetha andũ ethĩ rĩ makona ha kwĩnyitĩrĩra but o ta ũrĩa ugire cartels nacio nĩ nyingĩ nĩ he mũndũ etie cukari ũcio nĩ arateithĩka rĩu thĩna wa bũrũri witũ wĩ hau na nĩguo ngwendaga kũria atĩrĩ fine nĩ kũrĩ na mĩeke ya mawĩra but also mbeũ njĩthĩ hakinya nĩ ũrĩmi rĩ nĩ ma-embrace amongst your kana customers akure matukanĩtie atĩ hakinya nĩ mĩaka na mbeũ njĩthĩ mena resources cia kũrĩma hihi ũrĩa mangĩenda na ũrĩmi ũngĩmahe mbia okay nĩ wega nĩ kũrĩ nĩ mahotaga no rĩu rĩ capital matirĩ rĩu mũndũ athiaga kũgeria gũkĩra kũrĩma wakona wagwa tondũ andũ arĩa mũndũ ũrĩa wĩnyitĩrĩire na wĩna ruti njega cia kwĩrũgamia nĩ kũhota gũthiĩ no mũndũ tarĩ mũthii ũrũmire thukuru rĩ ningĩ mũciari wake aramũthomithagio na mathĩna rĩ arageria tu o harĩa angĩambĩrĩria kĩndũ ũkona hatirĩ okorwo nĩ capital ta ĩyo rĩ ya kũiga tũgũkũ twake kũiga tũgombe twake rĩ tũgũkũrwo twake ũkona ndarĩ na capital na nyamũ ici irĩaga mbeca Rĩu ngĩrora ngũrũwe kuma cinini ingĩgakinya harĩa ũgũkinya ũrĩithie nĩgetha ikũre. Oh yes, wamwĩra cicokete. No nginya ũkorwo na capital. No nginya ũkorwo na capital. Yes. Na nĩwona akorwo nĩ ta thirikari nĩ ugĩte ũhoro wa nĩ kwehereria andũ a maingĩrio thĩinĩ wa CRB na andũ. Oh ya mathirĩ. Rĩu ndũngĩkomba sacco. Ndũngĩkomba sacco. Ndũngĩkomba cooperative. Wa blacklist ro mwena ũngĩ, wathiĩ kũrora haha wakora nĩ wagũire, wathiĩ kũrora mwena ũngĩ wakora ndũrĩ ho. Rĩu wageria gũ-source kũrĩa ũngĩona mbeca capital wambĩrĩrie ũkaga. Ũguo thirikari itũ nĩ yegerie kũnyitĩrĩrwo na andũ anyinyi. Na nĩ mekuma street actually. Nĩ mekuma street-inĩ. No andũ aya anyinyi maga mawĩra, no nginya marirehe ngui.
na ti kwenda kwao tondu riu ri ni ndathomire ndathomire ndina githomo giakwa haya aiko wira ucio wa githomo kiu ndungioneka ri no nyanjie kaundu kangi ka urimi no riu gia kurima ri mbeca cia kwambiriria urimi ucio ri tondu ri batara mbeca ri ndire nacio na nigetha ukuhe income nene the bigger urimi niguo kuheaga bigger income tondu ringi ni aturarima small scale. Very good, very good. Thigire tu na kitchen garden hena kanuthu eka hau moe tinangia ugakuo to akota akiremwo actually rĩrĩa wĩna kitchen garden rĩ hindi ya ma kitchen garden na irio ciaku cia kuria ni ciaku tu tũrĩa ndũngĩka ũgũraga nyeni every time na nyanya no rĩu ũngĩkona handũ hena wari atĩ ũgũkora nĩ wathi na gũkũ nĩ ũhota gũkombora kamũgũnda twĩka twĩrĩ tũtatũ nĩ ũkota kũrĩma na kĩo nĩ yana kĩngĩ morĩire na gũkũ mathainĩ na lok na kĩ nĩ mararĩma mũno ũrĩa wĩna ũhoti no rĩu ũtarĩ na ũhoti rĩ ikaraga harĩa mũciari wake agathie na hau na nĩ wamenya rĩu mawĩra nĩ matironeka rĩu atĩ wĩra ũrĩa ũngĩkĩheo nĩ wa mũjengo ũcio agĩtuĩka nyũmba ici nĩ ciakire cia raithi na kĩ wakora andũ aya nini rĩ angĩna matirĩ na hinya tondũ mũndũ ona akĩrĩkia thukuru ndakoragwo abuildĩte muscles na njĩra njega so nĩ egũbatara ona agakora mũciari wake ndũĩ mũndũ aranaga kuma ground ũgĩkora mũciari waku nĩ ararĩma rĩ na arĩmaga ngũkũ arĩmaga ngũrũ arĩmaga kĩrĩ na wone nĩ icio igũthomithĩtie ndũngĩaga interest harĩa nĩ ũkũgĩa nĩ ũkwenda ona mũrĩmi mũciari waku angĩenda gũkũ boost akwĩre atĩrĩ gĩũke ngũnengere kapati kamwe ũkũfeed naki na mbeca ndũrĩ mũcara ndũrĩ ndũ ndũrĩ handũ ũngĩanjia ũguo kũngĩgĩa na ũndũ ũngĩ thirikari ĩngĩcindua wa kwambĩrĩria kũnyitĩrĩra andũ ethĩ mahote gwĩkũria mena mawĩra ĩni ma digital no ithuĩ tũtigĩthiĩ digital maũndũ wa digital technology no rĩu ti maingĩ yes nĩ njũĩ technology nĩ ĩteithagĩrĩria in terms of machines and all that icio rĩu nĩ ciumaga na kuna in terms of repair na kĩ na technology ĩteithĩrĩria atĩ hakinya nĩ production ya quality feeds macini iyo konete rĩu icio cia gũthondeka ũtukania wa mũtu na wa irio cia mahiũ rĩ nĩ ciumaga rĩngĩ nĩ locally nĩ kũrĩ nĩ tũrĩ nacio mathondekaga na ũtaaramu mathondekaga locally na ikuo nĩ gũciona no cost very high na ingĩ rĩrĩ ũngĩenda ona ingĩ nĩ ũkũgĩra na nja wa bũrũri no rĩu kũringana na bei ya macini ĩyo ĩgĩkinya hau rĩ ĩrabatara mbeca nyingĩ mũno rĩu ũgakora atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ na ũhoti wa kwaka atĩrĩ ndũngĩhota kwambanĩrĩria nayo rĩu andũ no manyitanĩre in a group of people nĩgetha mũkahota kwanjia no nake mũrĩmi rĩu harĩa gũkorwo mũndũ ũmwe thĩinĩ wa itũra rĩanyu mwathani nĩ amũhete ũhoti akanjĩrĩria kĩganda ta kĩu rĩu nĩ andũ maka-embrace mũkanyitĩrĩra mũndũ ũcio tondũ rĩu itũra-inĩ rĩa kwanyu nĩ ekũheana kĩa kwanyu wĩra nĩ ekũheana mũthuri wĩ kũu wĩra mũndũ wothe wĩna ũhoti wa kũruta wĩra nĩ ekũruta wĩra handũ harĩa rĩu arũngũ magerie kũnyitanĩra tondũ macini ikuo nĩ cionekaga but the cost is very high thogora wĩ igũrũ mũno no ngĩtukana nĩ ũkuoya rũni wĩ wika nĩ ũgũtuba nĩ ũgũtuba okay ona mechanism rĩu ũkũigua cikuo roka rĩrĩ ona mechanics aya andũ agũciripia service no iheaga andũ wĩra andũ othe marĩagĩra handũ hamwe wala kũgĩa handũ haruma kĩndũri andũ othe nĩ mekuona kĩndũ gĩa kũrĩa yes rĩu mwanake rĩu ta ũcio rĩngĩ nĩ kĩrĩ na break down nĩ kũmwĩta oka akĩmĩtura hau wĩra nĩ wathiĩ na mbere na akĩniona kĩndũ gĩa kũrĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo digital tondũ nĩ ũkĩte nego kana njĩra nene mũno makĩria nĩ teithĩrĩirie hakinya nĩ market nĩ njũĩ market ya mbere nĩ network yes no digital ĩteithĩrĩirie atĩ hakinya nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mũrakinyanĩra hihi na mũrĩmi digital rĩ rĩu no nginya ũkorwo ũkĩhingũra rĩngĩ ta WhatsApp tuge ta FB ũkagĩa na WhatsApp group nĩgetha rĩu ũkahota kũ connect farmers rĩrĩa wagĩa na arĩmi arĩmi nĩ mendaga good terms no nginya ũgĩe na terms njega na arĩmi nĩgetha mũndũ ũcio nĩ ũkũhota gũkwendia na rĩngĩ nĩ ũkũmũkinyĩra through phone rĩngĩ nĩ ũkũmũkinyĩra through okorwo nĩ arĩ wall icio cia kĩrĩme kuona ũkageria kũgĩikara ũka-advertisaga wĩra wanyu ũrĩa mũreka na quality yanyu ya irio na no menya rĩu thĩinĩ ta tũngiuga ta ũgĩthiĩ ta wall-inĩ yaku tuge ta FB rĩ ũhingũre kĩndũ rĩ arĩa megũkũhe comments harĩa rĩ nĩ mekuga kĩrĩa ũreka kũu nĩkuo mũndũ eyendagĩria nĩ iteithĩrĩirie arĩmi me online arĩmi nĩ marageria mageragia rĩu ona tuga no mũndũ ũrĩa rĩu mĩaka nĩ gĩthire mũno kuona ndarĩ na gathimũ tũtũ twa kũruta nĩ mageragia nĩ ihotaga kweneca ũhoro mũno na ũhoro ũcio nĩ gũtherema nĩ ũgũthiĩ kũraihu gũkĩra ũrĩa tũgĩtũgana na nĩ mara andũ ta kũruta wĩra na agronomist nĩ marutanagia wĩra na andũ ta acio arĩa hihi mena ũhoti mũndũ ũraruta wĩra in large scale no nginya ũkorwo na agronomist nĩgetha gaikara nĩ gũikara gũkwadvisaga haha hendaga na ndũngĩhota gwĩka ũndũ ũrĩa wothe we ũtuĩke we no wenja he kĩũmbĩrĩre nĩ nginya ũkorwo wĩna nĩ wethete mũndũ waku ũrĩa ũrĩ kũgaidaga haha hekagwo
haha bataraga okorwo nĩ ta mahiũ mau maheagwo ndawa irĩkũ itiritagwo rĩ ndagĩtarĩ wako gĩikara gĩũkaga akĩonaga no nginya ũkorwo na mũndũ ũrĩa ũraũ coach thĩinĩ wa wĩra ũcio nĩgetha inyuothe mũhote gũthiĩ na njĩra njega. Na future hana atĩa in terms of thoko ĩno ya irio cia mahiũ tũrarora maũndũ mahana atĩa in the future hiyo ũkĩrora? In the future maũndũ marĩa tũrarora rĩ nĩ tũrerĩgĩrĩra nĩ gũkwagĩra. Of course. Tondũ andũ othe wĩkaga ũndũ wothe na mwĩhoko. Tũgatanya atĩrĩrĩ matukũ maya megũka rĩ hihi rĩ Ngai nĩ egũteithia nĩgetha mũndũ ũrĩa wambĩrĩria tondũ ũndũ ũrĩa ũtarĩ wĩ thĩna no ũrĩa ũtarĩ mwanjie no wanjĩrĩria no wathiĩ rĩu wanjĩrĩria wĩra waku na wĩkĩre bidii nake Ngai aingĩrĩre intervene thutha mũtheri nĩ mũkũhota gũthiĩ na mbere na kũrĩa thutha mũtheri tũtanyaga maũndũ mega na mũndũ wothe akĩendia ũndũ ũmũthĩ ũbataraga rũciũ nĩ ũregĩrĩra rũciũ rwaku no rũkwagĩrĩra. Koguo mũndũ tũtigakue ngoro kana nĩ mũrĩmi ũrĩmi nĩ mwega actually biacara rĩ nĩ iritũhĩte mũno kĩndũ kĩrĩa kĩngĩguna mũrĩmi thaa ici nĩ ũrĩmi na nĩ kũrĩ hĩndĩ tondũ nĩ ũkoretwo biacara-inĩ there's a time it was okay azimutianegenaga kwĩ nĩ kaingĩ twĩrora akenya nĩ mwendete kũnegena there's a time ũngĩigire thoko yarĩ favorable in terms of material na in terms of mũrĩmi yarĩ sawa koguo hĩndĩ kwarĩ a constant kahinda kararĩ ho rĩ tũtingĩigua kũrarĩ kũru mũno tondũ rĩu mũrĩmi tugĩte rĩu akorwo ta mũrĩmi wa ngũkũ rĩ kũigua matumbĩ marakinyĩte 400 na 50 60 hĩndĩ mũrĩmi rĩ ona akĩrĩma nĩ ara feel very nice na nĩ egũkũrĩha wega ni egũkĩrĩha wega rĩu ona mĩrĩhĩre ya indo ta icio kuona nĩ egũcocia ũkaigua mũrĩmi nĩ ahũmire ũmũthĩ nĩ egũteta nawe rĩ tondũ mwĩnake rĩ thĩinĩ wa no nginya mũkirĩrĩrie no nginya mũhe matũ tondũ mwĩnake ũcio nĩ warakũnyitĩrĩra na no nginya mũnyitĩrĩra ũkakora rĩmwe nĩ kũritũhire rĩngĩ nĩ kwagĩrĩire tondũ ngwendia matumbĩ nĩ magwĩte mũno bei macokete thĩ na rĩu mũrĩmi ũyũ rĩ rĩngĩ araruta wĩra ũyũ ũgerie tu gũ-sustain kĩrĩa wĩnakĩo kana ũndũ ũrĩa ũreka wĩregereire rũciũ no rũkagĩra no hau mbere nĩ hararĩ hegega irio itirarĩ na bei nene na production kana kĩrĩa mũrĩmi arona rĩ nĩ kĩrarĩ na bei njega koguo no nginya nĩ kũhota gũthondeka kĩndũ shock absorbers ciaku cikoragwo ci very high nĩgetha anything can happen no ũguo nĩguo biacara hana na mũtũrĩre generally nĩguo hana nĩguo nĩgetha mũndũ angĩenda kwaranĩria ngĩmuona mwena ũrĩkũ ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ rĩ nĩ tũkoragwo harĩa Kiambu town tũrĩ na nduka hau opposite Kangangi market ĩtagwo nyũmba ĩtagwo Western Jockey Towers tũrĩ na nduka hau kĩganda gitũ kĩharĩa Banana 1 kilometer from Banana town ũgĩthiĩ na tũgũthiĩ na Tigoni nĩ tũrĩ na namba cia thimũ iria tũtũmagĩra ũngĩenda kũhũra mũndũ i Kiambu namba 0725 623 013 kĩrĩa rĩngĩ 0725 623 013 kũrĩ na namba ĩngĩ rĩu ya industry kũrĩa tũkoragwo 0720 643 730 0720 643 730 nĩguo nĩ ngatho mũno makĩria na tũgũkũmendithĩria wega nĩgetha nĩ ona arĩmi me sawa ithuĩ twĩ sawa nĩ tũhũnĩte mahũtha ithuĩ matũbara ithuĩ tũgatuba oh yes rĩu tũngĩendera arĩmi maũndũ tũngĩmendera maũndũ mega nĩgetha tũkĩhũne tũtigakĩmoce nĩguo ũguo wonderful na andũ arĩa mangĩenda kũgeria irio nĩ mageria irio cia Shekel Company nĩguo nĩ njega mũno Shekel Feeds and Animal Feeds nĩ njega nĩ twathondeka irio quality njega mũno mũrĩmi wothe no agerie nĩ atwaranĩrie na namba ĩyo na nĩ tũgũkinyana actually nĩ tũheanaga delivery kuothe ona tũthiĩte nginya na Nyeri twĩ na nduka na kũu ĩra supply irio tũthiaga na gũkũ Nyandarua kũndũ guothe nĩ Kajiado ũguo area ĩyo nene ũngĩhota gũtwĩtia irio twĩtie tũhũrĩre namba icio ndauga na nĩ tũgũkena nĩ tũkwaranĩria nĩ ngatho right ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo David Mũhoro no akigwa icio nĩ ciĩgiĩ mahiũ na ũrĩmi na ũrĩmi nĩ wa bata mũno makĩria no nginya ũkĩona maciaro maku ũkĩhe irio ciaku kana ng'ombe ciaku irio kana whatever it is ũrarĩma kĩndũ ũkĩega nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo magoti na tax trends iria ciumire thĩinĩ wa kana nĩ bũrũri kana nĩ thĩ handũ yarũma tũkene nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Regina Kĩng'ũri tondũ magoti nĩ a part of us na nĩ tũtigĩtie hanini mũno tũguo nĩ ũkorwo tũkĩanjia kũrĩa ona tiga ũguo nĩ tũrare meet kĩndũ gĩgwĩtwo taxes file returns no nĩ tũgũkĩaria maũndũ mau mothe ciahanda ndagĩka itarĩ kũraihu Regina haha
number no tukembe tugikirie na gicokereria na ngerie muhotani witu hari thini wa *283# wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 to box number 6 muhotani akorwo ikihotanira nginya ciringi 500 tondu gathanduku karia gothe wethura gakiri na mbeca *283# na ni wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 to box number 6 tombe tugikirie tucokerie thutha kaida gatari kuraihu tunyithanie na Dr. Regina King'ori ndukae guthie haraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD